Mĩciĩ itũ tũrahũthĩra kanyitĩra, na hĩndĩ ĩrĩa tũrahũthĩra kanyitĩra, maũndũ macio nĩ maũndũ mahĩtũkĩtwo nĩ ihinda, tondũ ona ciana citũ nĩ ikũrwara maitho nĩ ũndũ wa ndogo ya kanyitĩra. Rĩu koguo ona andũ arĩa ndĩrona makĩgerageria hanini nĩ arĩa mena solar. Gũkũ MP witũ gũkũ nĩ akĩremirwo wĩra rĩ, tũkũhe andũ a wendi mwega, tondũ mbeca gũkũ nĩ ikĩheanagwo, moke matũteithie itũra rĩrĩ ritũ rĩa Nyakĩo rĩgĩe thitima, nĩgetha andũ aitũ matige kuona kanyitĩra, ta rĩu ciana citũ gũkũ guothe gũkũ ũrona gũkũ, matũraga monana na kanyitĩra na maguta ma tawa ona matiragũrĩka. Nĩ tũkũmaka mũno tuona kwĩna transformer ĩrahũthĩrwo nĩ mũndũ ũmwe na ĩrĩ mita ta 600 kuma harĩa tũrĩ na tũtikoretwo tũcambacĩirwo thitima. MP witũ atũteithĩrĩrie nĩgetha kũgĩe na maximization tũhote kũhũthĩra transformer iria itũkuhĩrĩirie. Nĩ tũrĩ na itũra rĩtagwo Eronino rĩna transformer ĩrahũthĩrwo nĩ mũndũ ũmwe, nĩ tũrĩ na transformer ĩngĩ itũra rĩa Njogu-inĩ onayo ĩrahũthĩrwo no mũndũ ũmwe. Koguo nĩ tũkwĩhoya na nĩ tũngĩũria tũtuĩke ona ithuĩ a gũkinyĩrwo na nĩgetha tũrĩtuĩka a kũingĩra Millennium 2030 tũhana ta andũ arĩa angĩ a Kenya. Na mũno makĩria mũno njũrie mũhecimwa Kwenya wa Thuku athurwo oro ũguo nĩ okire na tũgĩka mũcemanio ruti ĩno ya cukuru-inĩ, tũkĩrwo nĩ andũ a wabici yake tũneane taito citũ, na rĩrĩa twaneanire taito icio citũ rĩ, Kwenya hĩndĩ ĩyo athiaga na gakari kanini getagwo gakia. Twarĩkia kũneana taito citũ handũ ha kũreherwo thitima rĩ, tuonire Kwenya acenjia ngari akĩanjia gũthiĩ na Prado. Koguo rĩ, tũrigagwo kana nĩ taito citũ akuire agĩthiĩ agĩkomba rũni nacio rwa kũgũra ngari ĩyo, tondũ kuma gũkua taito gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa thitima tũrĩ tuona. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo, angĩkorwo kũrĩa acitwaraga nĩ gwa thitima rĩ, na thitima nĩ yakĩaga rĩ, agĩtũcokerie taito citũ. Tũtikanone twambĩrĩria gũtahwo mĩgũnda auma gĩtĩ-inĩ twĩragwo nĩ twagũrĩire mũjumbe witũ ngari. Tũtirokũra maĩ twĩ cukuru twĩ ciana, rĩu tũrĩ mĩaka 60, tũtirĩ tuona maĩ. Koguo no mũtũhe maĩ, mũteithie kũrĩa tũngĩruta maĩ, nĩgetha tũkorwo twĩ na ũthii wa na mbere itũra rĩrĩ ritũ rĩa Rwanyambo. Koguo nĩ twamwĩhoya ithuĩ andũ a Rwanyambo, mũtũhe thitima, mũtũhe maĩ, no nĩguo tũgĩe na maendeleo tũthiĩ na mbere ta matũra marĩa mangĩ tũiguaga gũkũ. Na ndĩna matũkũya maingĩ mũno tondũ wa ũtongoria wĩ Nyandarua ĩno itũ, tondũ he mũcemanio ndaiguire ũrarĩ na atongoria a Nyandarua macemanĩtie, atĩ ndaiguire anake arĩa twathurire tũkĩmatwara mbunge ya county, angĩ National Assembly, atĩ maraugire andũ a Nyandarua matiendaga maendeleo, bata nĩ ũkorwo wĩbangĩte na mbeca. Na nĩkĩo ũrona MCA aitũ arĩa twathurire, ũrona MP arĩa twathurire, governor arĩa twathurire, othe nĩ mbeca maracokanĩrĩria cia gĩthurano hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, atĩ makahota kũgũra Wanjikũ witũ wa Nyandarua, atĩ maugire Wanjikũ akahike, atĩ Wanjikũ nĩ amagire mũno rĩrĩa atigire gĩtango. Na rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, Nyandarua ĩno itũ, ici nĩ kabici, ithuĩ tũrĩmaga waru, tũrĩmaga ng'ombe, tũrĩmaga iria, na ũrakora kabici ta ici ciao ũguo gũtirĩ na mũndũ ũngĩgũra ndinangĩtie ũguo he ng'ombe, tondũ nginya barabara citũ cia kumĩria kũu nĩ thĩna.